Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya kũrugũria mũtaratara mwerũ wa ũrigiti wa SHA, thibitarĩ itiganĩte nĩ ihetwo kandarathi ya kũheana motungata maya kũrĩ mũingĩ, na kandarathi ĩno ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria mwaka ũyũ nginyagia mwaka wa 2026. Kũringana na marũa ma mũrũgamĩrĩri mũnene wa SHA Elijah Wachira, no thibitarĩ iria ihetwo kandarathi gũkorwo na rũtha rwa kuoya na gũtungatĩra arwaru rungu rwa mũtaratara wa SHA, kũrĩa thibitarĩ ici ciũrĩtio iteithĩrĩrie harĩ kũiguithia arwaru othe meyandĩkithie rungu rwa mũtaratara ũyũ nĩguo mahote kũrĩhĩrwo marĩhi ma thibitarĩ. Oho thibitarĩ nĩ ciũrĩtio itigĩrĩre ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na thama ya kuma NHIF nginyagia SHA, gũtirĩ mũrwaru o wothe ũgũkorwo ũkiumwo motungata ma gũthambio thakame, kũrigitwo mũrimũ wa kansa o hamwe na motungata ma kũgĩa mwana. Kũrerĩkana marĩhi ma arwaru othe arĩa marakometio thibitarĩ-inĩ mbere ya mũtaratara ũyũ wambĩrĩirio kũrutithio wĩra ũmũthĩ magũkorwo makĩrĩhwo rungu rwa mũtaratara wa NHIF, na mateta marĩa magũkorwo makĩyumĩria magĩrĩirwo gũtwarwo kũrĩ arũgamĩrĩri matiganĩte a honge cia SHA gũkũ bũrũri-inĩ. Maya magĩthiaga na mbere, mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya KMPDU Davji Atela nĩ amenereirie mũtaratara ũyũ wa SHA, akiuga ũroka kũritũhĩria Akenya mũtũrĩre ona makĩria, amu andũ aingĩ na makĩria arĩa mandĩkĩtwo magũkorwo makĩruta mbeca nyingaingĩ nĩguo kwamũkĩra motungata ma ũrigiti. Gũkinyĩria rĩu Akenya matanyihĩire mirioni 2 nĩo meyandĩkithĩtie na SHA, ĩndĩ thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kwandĩkithia mũingĩ wothe wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.